Thirikari cia matura riu ikureire maitho ihinda iritu ria kibeca wana mwaka wa kigina wa 2019 wambiriria mweri ukite. Kona ciaya kwaga kwamukira kigina kuma kuri thirikari nene kumana na ndugamano ya unene gatagati ka bunge ya kibũrũri na ĩrĩa ya Senate. On 2nd January wari thutha wa kamiti ya mwanya ĩrĩa ĩrathukĩirwo gwetha ũiguano wĩgiĩ ndugamano ĩno kwaga kũiguithania. Gũkũ riboti makĩria ikĩhithũria mbara cia unene gatagati ka bunge ya kibũrũri na ĩrĩa ya Senate nĩcio ciuma gĩtũmi kinene. This country, every sector, everybody you hear needs money. Teachers want money. The health sector still needs money. You go to Kenyatta Hospital, they need more money. The universities need money. So money will never be enough. Mũrũgamo wa bunge ya bũrũri wa kaunti igaĩrwo mũigana wa ciringi bilioni 316 ũrĩa nĩ mũgarũ na wa seneta arĩa makoretwo makĩendekithia kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo nginya bilioni 327 ũkĩaga kĩhonia noguo kwaga ũiguano. Bunge ya bũrũri rĩu ĩgĩtanywo gũtamania watho ũyũ wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna werũ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo kũruta mwerekera makĩria. Collapse, in my view, does not mean that the bill has to take 6 months as stipulated in the standing orders. It means if there is a request to resubmit the bill, it can be resubmitted with the approval of the Speaker. Ndugamano ĩno ĩgĩthiaga na mbere abunge matiganĩte nĩ marekereirie mawoni mao ngũrani kumana na gũthomwo kwa bajeti mĩaraho ya ũmũthĩ. Budget no Wanjiku nĩ agĩrĩire gũkenera tondũ na maũndũ marĩa ma Wanjiku marĩa ma affect Wanjiku mũtahoro wa thitima. Minister nĩ aheana hakuhĩ ciringi 1.5 billion cia gũtwarĩra Wanjiku thitima thĩinĩ wa matũũra-inĩ. Nĩ acoka aheana ciringi bilioni ĩngĩ ya transformers ĩrĩa gũteithia Wanjiku kũgĩa thitima. Acoka aheana bilioni ĩngĩ ĩmwe ya gũteithia Wanjiku tondũ thirikari nĩ ĩrenda Wanjiku ũrĩa kũrĩa macinani akĩhũra biacara yake ekĩrĩrwo street lights handũ wa kũhingaga thinacara akahinga thaa 3. Hena mbeca ciaigwo nĩ ICT committee ĩrĩa niĩ ngoragwo 1 billion shillings ambacio cigũtuĩka revolving fund ciĩkage maũndũ ma innovations ma ICT na ndĩrarĩria mũno anake aitũ tugerie mũno gũka na maũndũ na projects iria mũkũrehe nĩ tũkũgĩa na mũtaratara mwega tũmenyaga nĩ projects irĩkũ nĩgetha 1 billion icio ciaigwo kando anake aitũ makorwo magĩciona. Ngiribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.